Mutereria orege murereri wa Njata TV na negatho ni guthi na mbere ni guikara mutambo-ini na riu nitwingira thiini wa ikerekania keri ria tabarira ya rucini rwega kana ria muthi ya rucini rwega na gukorwo tugikwira umuthi kwenda tukorwo tukirunga ciegie niki kirare kiria kingi andu niguo mwiho niki kirathie na mbere na tukiaria ndereti no kumana na maundu maria maikoretwo makihanika wikendi irathirire twekionire riboti njuru muno ya muthuri gukorwo oragite mutumia wake oro undu umwe na ciana tukenda kumenya niki kirathie na mbere niki kirare kiria kingi kewendo wathirire mwihoko ukawathirire muturire-ini ukanginya kwenda mundu ucio ungi o mundu wathire ku ati no urage mundu gutana no muthike turakwekaga nyau yanywa iria ukamiuraga no gathi ugathika niki giathire na mbere kana niki kirare kiria kingi na thiini wa studio twina Mbogwa Mombi mutarani twendete muno muhuri wa biacara na niarikite gukira thiini wa studio no mothe maundu ti mega okire nginya na bibilia ici nĩ ciaraga mĩtheko nĩ ciaraga mĩtheko na kama tuthiĩte na mbere warĩtie tũkĩhera Mr. Mbogwa makorwo na mũgatha twendete mũno etagwo Prophetess Monica na nĩarekĩrĩte nginya poster no ũmũthĩ kĩroko ahũrĩra thimũ anjĩra ndakũhota gũkorwo agĩũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kĩndũ gĩũkire kĩamũkora no anjĩra next week nĩtũkanyita nake koguo gacuka mũhera nĩ kwega mũno nĩ kwega mũno nĩ ciaraga mĩtheko nĩ kwagira muno makiria ukire mwega mwiroreri wa Njata TV nĩ ngatho muno makiria njitagwo Mbogwa wa Mombi ndi mutarani wa mĩciĩ wa ũtũũro ona wĩgiĩ mabiacara ndi trainer ona horo wa mbeca nĩngenete nĩ gũka kĩroko gĩkĩ ndĩrĩ mwandĩki wa mabuku ta excuse me your dream is calling you vitamins for success design a champion becoming an A student na ndakĩrĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa mabengi bũrũri ũyũ ngiuma nĩ ũndũ wa kwĩyetha nĩgetha ngĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ende njiarwo na njũke thĩ ĩno nĩngenete nĩ gũkorwo ha mũthenya wa ũmũthĩ people I know. By the way, no gwire mama thĩinĩ wa ngoro yakwa umuthi uyu thĩinĩ wa ũtũũro gutiri undu ono mwe umakagia kana ukahotomia meciria makwa tondu nĩ njũĩ atĩrĩrĩ gutiri undu ono thĩinĩ wa thĩ reke ngwĩre ti cancer ti gĩkuũ ti HIV ti kurarira ti biashara kugwa kufutwo wera gũtrenchwo ti economy guthuka gutire undu onomwe wija ya mundu ungimuhota atangĩtĩkĩria umuhote. Nothing outside a human being can defeat a human being unless you allow it. Kiria gĩtũragaga kiria gĩtũhotomagia kiria gĩtũtunyaga mwĩhoko ti ũndũ ũcio ũragerera ni uria ura respond ni uria urakuwa undu ucio simple ni uria urakuwa undu ucio haifu kudirathoma ritagwa atiriri man's search for meaning mundu urageria kwiyetha kana kwimenya riandikitwo ni a Jew Muyahudi wetagwo Viktor Frankl ri ni Ayahudi aria mahingĩrĩirio ni kimaramari gĩkĩ kĩarĩ kĩa Germany gĩetagwo Hitler na noririkanaga thĩinĩ wa history twĩragwo mũragirwo hakuhĩ milioni 6 we arĩ kũrĩa mahingĩrĩirio na ibuku rĩu arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa aingĩ makuire rĩ ona ti arĩa moragirwo nĩ thigari cia Hitler andũ arĩa aingĩ makuire ti arĩa moragirwo nĩ thigari cia Hitler nĩ mũndũ gũkomaga agatua itua na ngoro na meciria make ati ndari na rũciũ agate mwĩhoko biũ thĩinĩ wa ibuku rĩu he kĩndũ areta rĩrĩ the leap of death ati gũteng'era kana kũrũgĩra gĩkuũ andũ makomaga aingĩ mwakomarĩ aingĩ magatua itua metoro niĩ ndikwenda gũikara rĩngĩ gũtũra rĩngĩ mokagĩra tene na matinerana ũgokĩra tene kĩroko thaa 11 kana thaa 10 ũgokĩra tondũ marigicĩirio nĩ waya cia thitima high voltage atĩ ũngĩmenyita no gũthira mateng'eraga magathiĩ makanyita thitima mageka atĩa
mundu agakua agatuika electrocuted riu mathigari na matiga magoka makioyaga cimba magathie makenja marima makamathi no igwa tibureti ya moraga tifurufuru ya moraga kana kuringwo ni itua atua muthuri umwandiki wa ibuku riri arauga atiriri onire nyina akiuragwo kuria mama akiuragwo ithe na ari na ariwa nyina othe mathireire ku nowe ni atuire na ngoro ngai atange kanjira kana thigari ici cinjurage kana hekeke kiundu ndikeruta muoyo na ni aumirire ku akihotana akiandika ibuku riri ni umwe wa maprofesa maria matie muno thiini wa University ya Harvard koguo ri ndite kuga atiriri ona waritrenjwo ri tiguo mwisho ino no korwo uraritrenjwo ngai ako entrench akuhande haria wagiriire biashara yagu tiguo mwisho true or not you know gutire mbura yuraga na ndikie gutire utuko murai uikaine thiini wa thi utari wakia ona mikora riria ya noka kwanyu ikamuthumbura no gwakeire no gwakeire tabina la homo ikimu na ndikari ndabie kwenda la homo ikifio ni wanza TV no nyenda kumenya woni waku kira guthumbura we ungenda ukorokera ni na mundu gitabo wa mubi ukimuria kiuria na uretwo ni mwihoko arangia hamwe na namba SMS ni 0701171717 mbesa mugwa tukole maudu uria mari muthuri ucio ni aroraganire kinya hado kane maudu mari ko muthuri ucio arathundaga akinyania mena ciana icio na mutumia wake endete muita rimwe ni gatho ni heciugo ndanauga haha na ni njugaga gutire mutumia ono mwe thiini wa thi wombirwo ni ngai na moko make utangiiga kihiko na gikinyanire mwisho gutire muthuri ono mwe thiini wa thi wombirwo ni ngai na gioka thi no utangiiga kihiko nginya gikinyanire nginya mwisho gutire otoria twarie nama gutire thimu ithondekagwo ikaririzwo thiini wa thi no igatwarwo nduka-ini itari thimu ati wa migura ria mbere ndingiruta wira gutire ngari ona imwe ithondekagwo ni Toyota kwa muhiano kana kambuni iriku ikarehwo matuka-ini igurwe itakinyeirie kiwango kana githimi gia gutuika ngari ne rute wira ngwiri atiriri na andu nimekuona hinya gwitikio uyu muthuri ucio ti muru ndari na kauru ona kamwe muthuri ucio ona mutumia wake ti muru na muthuri ucio ndamenete mutumia wake na muthuri ucio ndamenete ciana ciake na mutumia ucio ndamenete muthuri ucio trust me na mutikanjitikie Joria kio ndenda niki ndoka na Biblia tuthome Macakaya 5 muhari wa 7 Macakaya 5 ti ciugo ciakwa aca Macakaya 5 muhari wa 7 kauga atiriri maithe maitu nimehirie our forefathers maithe maitu nimehirie no riri riu matireho githe matiagikuire our great grandparents githe matiagikuire no riu matireho nimehirie no matireho no riri ithuĩ turaherithio ni undu wa mehia mao period na ujurie ni mariku na ujurie ni kikiratuma tuherithio trust me nikitwarie ma wa huitu na nikitwarie uria maundu mahana uria maikarite wa no gukorwo kwanyuka na gwitu kana kuria kungi he kaundu mwana hoera nginya miaka 10 mukageria guthie irima-ini mukageria guthie mikorokero-ini mukageria guthie kesha mukageria gwika atia trust me ukageria kuongerera taithi no undu ucio ndurathira na nduri urathira ndi uragia atiriri kai ngai ari kirimu kwa muhiano ithuĩ ni tuhotaga gwithondekera indo citu na ikaruta wira hatari thina we na niĩ kana andu aguku thiri turi indo cia ngai eyumbiire kai hega tindio kana kanyamu aremirwo ariganirwo ni gutwikira ithuĩ nikio turagerera manyamario maya na thina uyu no ngari wagura ndiri thina true story ndekitu yuri uguo aca gutire handu ngai aremirwo no riri unyite wega maithe maitu ni mehirie na njira iriku trust me rurire ruothe ngai ombire by the way ni hari gitumi ngai akombire we muthungu
we mujaruo we mukarejini we mugikuyu ni hari gitumi ni hari gitumi kiria giatumire Ngai akumbe wirire we muiru oria ni hari gitumi kambuni imwe tarora igathondeka ngari nini igathondeka lori igathondeka bathi igathondeka turera igathondeka bodaboda itagwo atia fikifiki kambuni ino kambuni imwe nirathondeka in fact ona nirathondeka ndege okindu kina uigiririki wake wa mwanya na rikengwira uma ni atiriri faithikiri ri thondeke kana fikifikiri onogoro ikai na injini ri kiundu umwe na bathi ino nwanyita na regiona kiria faithikiri ranyua ri tikio bathi ikaga atia maithe maitu ni mehirie kwehia niki ni makararirie Ngai ni matiganire no ria Ngai endaga maikare nwanyita ni matigire mutaratara ni matigire unduire trust me na kwoguo ri you know ithuiri reke ngwe muhiano mbego umihandaga mugunda na ikuraga kuringana na mugunda uri hande let me tell you the truth we orere tuonu ni aciari aku let's be very honest na lajire wahwe wikire aciari aku mekirite thina waku niguo kana tu lajire metugo rwari riu ni waragia gikuyu koro waciarirwo na guku Arab country ni ungi gikuyu ko urutitwo gikione aciaria tondu ucio niguo unduire wao maciarirwo maria gikuyu wendo ciaritwo we rukarungi nwanyita na to gikuyu ruthiomi ona metugo tondu ni unique twi hamwe koguo we mbego yaciarirwo thini wa mugunda witagwo aciari aku kana muhiriga wanyu na muhiriga ucio niguo mugunda ucio niguo ukurite ukuriire mugunda ucio na nikio witagwo wahu nduetirwo Smith nduetirwo Aisha tondu nwanyita na turitwa tu ona mitugo ni uguo koguo thina ni uriku ni mehirie ni matiganirie mutaratara ni tori ongigura ngari ya feturu uge feturu ni nungaga muno ni rakurwaria ni raikuiguithia gutahika no ngari ni ya feto wicirio mikire ndithuru njoria aja iku very good aja iriri muthikiriria aja Jeremia 6 mwari wa 16 Jeremia 6 mwari wake 16 alright Jeremia 6 mwari wa 16 no thomio nawe Biblia yaku wone tishuko turekate ekaga atiriri tugwikate ya Jehova andu ni maririra Ngai wao ni tuthirire tingaragu tiki tarora kimera giki mbulero keraringana turagia na muhiko na kirigiriro no twina guoya tondu kwanekeka maita maingi no twage kimera ati mbura yahiukira o haria turari na kirigiriro kinene ne yahiuka niki yatwira atiriri koguo andu ni makaire Ngai makimuria niki kawariganirwe ni ithui tugwika atia na niwe watumbire tutiagwiririe utumbe watumbaga tuture thiini na kimera atiriri tathikiriria Jehova akiuga this is the solution akiugo atiriri tashokai magomano-ine majira mutwirie uhoro shokai magomano-ine majira ni ki haria Ngai good kehumo haria Ngai agomaneire na maithe maitu it is the counter the meeting point haria Ngai aumire kuria aumire ndio inuku akigomana na maithe maitu otoria Biblia etwiraga atiri twarie ma Ngai ni agomana na Adamu thini wa mugunda ni agomana nake ni urona akigomana na Adamu na muhe mawatho maria andu mekumurumirira andu arurukaro wa Adamu niguo kana tiguo na maundu macio magiriire kurumirirwo tene na tene tima miaka ngiri tima miaka milioni tene na tene Ngai ni agicemanirie na maithe ma oruriri turukana ni mari maithe mao Jaruo ni mari maithe mao maria Ngai acemanirie nao akimahe ndumiriri atiriri tashokai magomano-ine majira mutwirie uhoro seek knowledge investigate research twiria ihoro uriko na muhoe kirira na muhoe ki mutwirie uhoro na muhoe kirira kia uria mithiere ya tene ya tarie
muhoe kirira nigetha mumenye undu umwe mithire ya tene ri iria mwatigire ri iria maithe manyu thutha-ini matige ri yari iriku o iria yerekereire o iria yagireire mitugo o iria yagireire niguo rumagirire niguo mumirumagirire mumicokerere nacio ngoro cianyu ni ikahuruka. Bwithire wahureke ngwire tuigwa tucoke magomano-ini na tutuirie utuirie kuga temo ndiraguthikiriria gutuirie ni kuga atia gutuirie ni kumenya atiriri gutuirie ni kumenya atiriri to be very honest gutuiria ni kwimenya tero nie ni ndiratuiria muno ngenda kumenya atiriri with all due respect niki giatumire Ngai anyumbe ndi mundurume ndire muiretu niki uigiririki wa mundurume niki Ngai yendaga mundurume aikare atia niki kiratuma mundurume ni ithe wa mucii umuthi ndi ithe wa mucii ithe wa mucii ri agirire guikara atia ni undu wa kwaga kuraga ruruka rwake number 2 ni ndiratia muno wa huitu na ndiraria mako niki giatumire Ngai no na tiete no mo discover umenye Ngai ati ni white kana black no ndire kumenya Ngai no tondu Ngai ni njui ni kihumo kiugo wa gweta kia bata muno Ngai ni kihumo Ngai ni kuga atiriri tero no na thimu ino kaboni ira yathondekire thimu ino niyo kihumo gia thimu ino kaboni iyo na kaboni iyo no tumite Ngai wa thimu iriku tondu tigane kaboni iyo thimu ino ndengire kuo this phone would not exist na thino gutire kindu kieyumbire thino gutire kindu gieciarire thino gutire kindu gikeyumba na giciare kindu giothe tuonaga thino ona mundu he haria kioimi hau kiumire nikio kihumo na kihumo nikio Ngai in fact kiugo Ngai kiugete original source kiugo Ngai kiugete original source ina githungu God koguo ri na riria wamenya kihumo ni wemenya niki kenguhe example woyaga mbembe ukamihanda mugunda niki yagaga kuhandwo mai-ini matheri niki yagaga kuhandwo riera-ini niki yagaga kuhandwo ihiga iguru niki tondu kihumo kia mbembe ni tiri niho yaumire na success kana unduire wa mbembe kana hinya uria inaguo nigetha mbembe ikaume tuike muti ibegu no nginya nyitithanio na kihumo niki kiraturia tondu tutinyitithanitio na kihumo we are disconnected from the source. We are disconnected from the source. Na kihumo ni giatuhire unduire mbembe yombirwo i mbembe na gikiro kihumo kiayo thiini wayo na mbembe ono ngicihanda karima kamwe na mboco ndigatuika mbembe ngugu ni kuga atiriri ona tungikarania na mujaruo nyumba imwe agire guikara na ujaruo wake na nyina ugikuyu wake wakwa very important na ngwiri atiriri ni tugire ni kuri maundu tugeretie kuhera makarema let me tell you the truth kuhoya na ni kuri maundu matari ma kuhoya na kwihinga let me tell you the truth let me tell you wahu muferethi wanyu uri orehaga mayo giturikari muferethi wanyu no wahituka no waturika ni kuhoya na kwihinga let's be very honest ni hakinyete handu kuhoya na kwihinga gugatuhohia na tugatuika hinga ni hakinyete handu kuhoya na kwihinga gugatuhohia na tugatuika hinga ni hari maundu marenda action very important action very important turali ohoro wa njuragano cibururi uyu na negwirire na negucokera muthurire atimo na mutumia atimo na ndaramenete ciana na ndaramenete mutumia trust me kenguhe example wahune wagura ngari yaku na nituonete maundu maya magikika gakari kega muno wendete muno ne wathi na guko kamakis utukumo gima ne wanyua weremwo no ya gakari kau gakuinukia mucii neguo gakuinukia mucii ne wa lose control ne ngari one yakuraga twina kesi station bururi uyu nyingi muno niguo kana tiguo ngari one kumenete ngari ode menete you lost control leure mawaganu mamaithe maitu kana mahitia mamaithe maitu nimo maratwe. Let me give you a very simple example. Teru wahu igekuhikia utuike mutumia wakwa idwe turi mbegu cia ciari aitu nona bicayo we are seeds of our parents na to mbegu tu idwe kihiko giakwa na giaku nie we mutumia wakwa ndi muthuri waku trust me kihanda guo thiini wa aciari aitu
This is very important for us to understand. Kihada guothini wa aciari aitu niki ona mwiritu angiahikire wahika mwaki wa mbere warehagirwo ni nyaciara waku yo mathainro no ndangĩkũrehera mwaki angĩkorwo ndarĩ mwaki mwaki ũrarugamĩra irathimo nĩ kuga atĩrĩrĩ wahu witũ ũnyite wega tũngĩhikania na korwo kĩhiko gĩa aciari aku na aciari akwa kina mathĩna maingĩ kwa mũhiano mamu wanyu ti mũgũre niĩ na niĩ mami ti mũgũre kina mathĩna maingĩ kĩhiko kĩu trust me wahu nĩ mbegũ njega mbũgua nĩ mbegũ njega grade A no yahandwo mũgũnda ũihũrĩte thangari yahandwo thĩinĩ wa mũgũnda wa aciari ao wĩna mathenya na koguo irathimo itigatũkinyĩra tondũ rĩrĩ irathimo igeraga harĩ aciari irathimo ciumĩte kĩhumo ndanaheana example mũberethi ũrĩa ũrehete maĩ kuma ndaka-inĩ no korwo nĩ mĩberethi 1000 ĩgĩkinya Nairobi nĩguo no nĩ mũberethi ũmwe tu ũingĩrĩte damu nĩguo kamũberethi kamwe tu nĩko kahutĩtie maĩ ũguo nĩguo na kamũberethi gaka nĩko kagucagĩria maĩ mĩberethi ĩno ĩngĩ yothe kamũberethi gaka kamwe nĩko kanyitanĩte na Ngai nĩko kanyitanĩte na damu nĩko kagucagia maĩ mĩberethi ĩno ĩngĩ yothe twĩ hamwe which means wahu mũberethi watũrĩkĩra rũirũ ona waku haha ũngĩkorwo wĩ mwerũ ndũrĩ na maĩ trust me example nĩkĩ kĩratũma tũrogane literally to very simple na mũtikanjĩtĩkie kwanyu rũracio nĩ gwĩtagio rũhiũ rwa njora nginya gukaguo ni agĩrĩire kũruta rũhiũ rwa njora akĩgũra cũcũ wanyu nginya ũmũthĩ rũtirĩ rwarutwo rũhiũ rũu rwa njora nĩruo rũcokaga gũka kũmũnina nĩkĩ ũraigua mũndũ aroya mũtumia maikaranĩtie mĩaka 20 sincerely na ndũkanjĩtĩkie na gĩkeno biũ akoya kĩmindo akamũtheca akamũcucanga ti kwenda gwake ararĩhio mathĩna digereri the gaps digereri iria aciari grandparents na acio mbere magĩrĩire gũkorwo mahingĩtie no matiahingirie dawa ya moto ni moto kĩrĩa gĩkũrĩaga nĩkĩu waregire gũtwara twĩrega haha tũkiuga ciana cia ihĩ Kenya na thuri iraninwo nĩ ũmaraya na njohi tondũ itiahoeirwo irua period na gũtirĩ dawa ĩngĩ na mũtiganjĩtĩkie no ũthiĩ wethe dawa ĩngĩ na ũrehe mũhoire let me give you an example twarie ma ũgwĩciria mũtumia ũcio wa mũthuri ũcio kahinda kau maratũire magucanagia na mũthuri ũcio twarie ma ũgwĩciria ahoete kahinda kaigana nĩ twarie ma no arahoyaga ũgwĩciria yes ya we pastor gathi kwĩmũtarani bobu wa mũbia na kageria kwĩrwo maũndũ maya na kahingia ũgwĩciria thiĩte kesha cigana ũgwĩciria thiĩte kĩrĩma-inĩ maita maigana ũgwĩciria hiyo ngone mũgatoreki ahoete thario cigana why is it not happening mũberethi ndũgũthingwo na mahoya ndũgũthingwo na kĩ na mahoya let me give you my personal example na mũtikanjĩtĩkie personal example niĩ wahu kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru in a span of kĩndũ ta mĩaka 4 ũguo nĩ ndanjia kũrwara acidity da ki ndathi ugo niona nĩ thĩnjĩtwo ngakoma matangathĩnjwo ndacoka ndagĩa na thĩna ũngĩ wa kũhingana airwaves kũhihia trust me ndathiĩ toro ndakoma thutha wa kĩndũ ta ithaa system yakwa yothe ya kũhuhia kahingana for real ngajia kũgas ndiona nĩ kũhingana system ĩno in fact ngĩrwo nĩ kũhingana ũkue it was serious nginya hagikinya handũ gwĩtuĩkania na mũtumia wakwa twĩkomaga interns ndakwĩra ma na rĩkorwo nĩ njũkire na documentation wone interns ngakoma ithaa andorete nĩgetha ndikahingane thire na kĩaga koma ndakwĩra ma niĩ nĩ thiĩte kũ ngathiĩ Agakani ngathiĩ Mpisha ngathiĩ Nairobi hospital mwisho ngĩrwo atĩrĩrĩ wewe na condition itagwo apnea apnea na apnea nĩ rĩrĩ airwaves ciaku rĩ cikaga hinya ũtukũ
ngero atire na ru de Nairobi hospital ni ko finally ndirerwo generally muthenya ndi mwega na kungorota gutahana nginya andu makaga toro ndakwira ma na Nairobi hospital niguo ndererwo uhoro ucio na ndahũthĩra mbeca nyingĩ muno by the way ndakinye hata handu korona onjarie magoro yakwa ngona na manama nĩ gũkua ndĩrakua ngathimwo maũndũ mangĩ nginya HIV ngathimwo prostate cancer ngathimwo ndũ ciothe CT scan MRI ciothe no gũtirĩ na mũrimũ ũngĩ ũrecirĩrio ũroneka ni ndeciragia nĩ cancer ndeciragia nĩ cancer ikiaga ngĩrwo nĩ apnea na ngĩrwo apnea rĩ option nĩ igĩrĩ ũthĩnjwo no wathĩnjwo success rate is about 5%. 10%. Aria mana thĩnjwo kenda thĩinĩ wa 10 matihona kana rĩu ũka block piu gatura ndũgwĩka atĩa ngĩrwo the other option no yo nĩ retagwo lifestyle disease mũrimũ ũgũtũrana no nĩ kũrĩ machine ĩtagwo CPAP ndĩna ma nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ marathikĩrĩria no makwĩre kandĩraria ma machine ĩtagwo CPAP ĩgũragwo na machine ĩyo rĩ nĩ ũkũmĩona America rĩrĩa ndethire machine njega rĩ over the internet ngĩona machine nĩ 375 no wanyita ndĩraria ma kaenderi horo wa kĩndũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru no he mũthuri wokaga kũndora na akamenya thĩna wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ coka na mũciĩ na nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ meraga patients thĩna waneneha mũno maga mũrimũ coka na mũciĩ wa ndũkanjĩtĩkie niĩ ndacoka na mũciĩ over almost 1 year mũthuri mwage twĩra atĩrĩrĩ mami wanyu rĩ my mother Mumbi nĩ etĩtio tũmĩrengeti tũtũ nĩ cũcũ wanyu mami akĩhĩtũkĩra hau mũthenya ũmwe akiuma kũrĩmia mabuti akĩrwo nĩ cio atĩrĩrĩ nyina wa Njũgũna nĩ my brother tũmĩrengeti twakwa nĩ tũrĩe nĩ mbĩa ũrĩnjethera tũmĩrengeti tũtũ for whatever reason niĩ ndiũĩ tondũ ndakĩrĩ o mwanake na ndiaiguire no mĩrengeti ĩyo ndiatwarirwo mĩrengeti ĩyo nĩyo ĩrandehera apnea na ndũkanjĩtĩkie wa hukuma twatwara mĩrengeti ĩyo ĩrĩ ndakwĩra ma automatically thĩna wakwa ũgĩthira gũtirĩ kĩndũ ta asthma thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ ndigano thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ ngũrĩte kũ where ndũrie ndirĩ machine I don't have the machine na ndikagũra tene ndikagũra na ndigacokererwo nĩ mũrimũ ũcio no kanjũria ndĩragĩthingire mũberethi I have mended the pipeline ndĩragĩthingire ũngĩkona muoraga na kahiũ kwanyu ta wĩyũrie coka na mũciĩ nĩ mũrĩ thirĩ wa ithanwa kana wa rũhiũ ũngĩkona kwanyu mũraninwo nĩ mĩaki mwaki ũranina biacara mwaki ũroka ciana irahĩa kwanyu no korwo nĩ kũrĩ thirĩ wa nĩ kũrĩ kũndũ rũracio gwĩtagio mũrigo wa ngũ kana mũkwa no hihi we ũkĩaga gũtwara mũrigo wa ngũ kana mũkwa ũgĩtwara kameko ndiũĩkaine I'm telling you the truth ndĩrenda kũ-emphasize gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũtangĩiga kĩhiko gũtirĩ mũthuri ona ũmwe ũtangĩiga kĩhiko na reke ngwĩre ũma thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ ngwenda kũgweta nĩ kũrĩ mũrimũ nĩ kĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ ũrimũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ gwakwa kwĩ mosquito nyingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ njagĩrĩire kũhũthĩra neti ndirahũthĩ ignorance nĩguo ũrimũ ngagĩa malaria kwĩna heho nĩ July ndwagĩrĩire kuma njoro ũguo we nĩ ũrathiĩ ũtehumbĩte wega nĩ ũkũgĩa kĩ na mũrimũ ũthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ ũkahona na ũgathira mũrimũ ũthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ he kĩndũ kĩngĩ ndagĩtarĩ atangĩhota gũthondeka nĩ harĩ kĩndũ ndagĩtarĩ atangĩhota gũthondeka gĩtagwo ndwari mũrimũ ti ndwari mũrimũ nĩ ũhonagwo ndwari nĩ rĩrĩ reke ngwĩre wega ndwari yumanĩte na kiugo gũtwara he kĩndũ gĩtatwarirwo ndwari ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtatwarirwo na nĩcio mũreta na Gĩthũngũ lifestyle disease nĩcio mũreta na Gĩthũngũ na ndwari tondũ ndĩatwarirwo rĩ waga kũmenya andũ kĩrĩa gĩagĩrĩire gũtwarwo nĩgetha ĩthire rĩ waga kũmenya ona mwahothia milioni 5 mũthie India rĩ mũgacoka mwĩkĩimba let me tell you the truth nginya ũmenye tondũ ndwari waga kũmenya gĩtũmi igũtwaraga kahora nginya irima
nginya kaburi no ngimenya kiria kirarehe ndwari kwa muhiano kiria kirarehe ndwari ringi ni mori itarutirwo mori itarutirwo ni iratuma hihi kwa muhiano kugia na thina wa mahindi kwanyu kugia na arthritis kugia na murimu wa shukari kugia na high blood pressure kugia na diabetes ndirakwira na ndukajitikie ungimenya niki na gitwarwo ni ciathira. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Na andu matikajitikie. Oh my God. He, message ine nyingi fio no tigire. Yes. Koguo ri thini wa ibuku ria Hosea. Hosea verse 4. Hosea chapter 4 verse 6. Na itana di Hosea ri. Jeremia araturia atiriri koguo ririkane tuonire thina niki thina turarehio mawaganu maithe maitu period. Shosho wanyu uri otwetwo ni agire kurutirwo mukwa arutirwo. Shosho wanyu uri otwetwo ni agire gutwarirwo gitaruru gitiatwarirwo. Macio nimo maratukinyira, trust me, ndungiiga kihiko. Mamu wanyu ataguritwo uria kwagirire gigikuyu wahu ndungiiga kihiko period. Ukihanditwo mugunda ucio wina thangari wina thenya. Riu ri nituonire Hosea Jeremia aratwira tucoke magomano-ini tondu riri Ngai arori atiriri thine wa Jeremia chapter 2 verse 5 arori atiriri aroria mai ithuĩ aroria na nitakiuria kina kieha kiuria kina sympathy aroria atiriri ni maundu mariko ma ucuke githete ukoro tari straight ni ukoro wena we higa hypocrisy ni maundu mariko ma ucuke kana matagireire moru ni maundu mariko ma ucuke ni Ngai wanyu ndonirwo namo ni maithe manyu. Ni maundu mariko ma ucuke ni Ngai wanyu ndonirwo namo ni maithe manyu nigetha matue ni madirika makendaihiriria. Niki giatumire maithe manyu madige niki giatumire maithe manyu mandaihiririe niki monire kiuru thini wakwa ni ucuke uriku monire na makirumirira maundu matuhu magigituika andu matarikiene. Uguo niguo micihana simple. Maithe maitu ni matirikire Ngai wao matugirumira maundu matuhu matarikiene maundu mogeni mitugo etari itu unduire utari witu ritakuoya mbembe ugacihanda thini wa mai ma mucere tondu nireciria ni maingi no kuguma ciore ithire gikuyu tukoretwo tukiguma ni tuorete ni guthira turathira. Oh my goodness. Julia yes. Lugana ruba kwa koroge tuhere ni watikira kiha. Na no ndakwira ma Undu mwena wa undu waretio. Waretio. Nie ndigwete, nie ndiaiguire. Ni manje guku affect. Niki muferethi uria waturikira ruirori ni uku affect muferethi uyu ha Kasarani. True or not? True. Ikire imwe they are one. Ikire imwe twikate hari ndutungika twithemani na maundu macio azi maundu mare twithi tukakoigwa ri matigatukinyire na wende kana ndwende onongoro gutiri mundu aiguire ona umwe oguo no megutukinyira na ni maratukinyira. What do we need to do? Simple. Makuru no tucokanĩrĩrio uguo mĩcitaru tũrathi Dithemba tukoranagia atiriri kwa muhiano icũcũ ũrĩa nduĩtwo wetagwo Wahu rĩ nĩ mũgũre agũrĩtwo akakinyia ha mũciĩ ũyũ witũ rĩ baba na wĩho rĩ wanaigua mũgambo na reke ngwĩre muge kana mwage kuga atĩ nĩ maũndũ magĩtene ati turacoka ku tondu waumite ku uroria kiuria gya uracoka ku tondu waumite ku simple waumite ku ritwa mugikuyu ndakuaga wetiwe Wahu wa mbere no gukorwo wi Wahu wa a million the Wahu in the world no wewe Wahu uria wari wa mbere trust me na Wahu ucio nginya umuthi ni wewe nikio mugikuyu atakuaga nitukubatara kwiyetha nikio turi tucoka magomano-ini nitucoke kuri aciari aitu nitucoke kuri acucu aitu uria mariho no kumaka muno Wahu mama mokumaka muno ugithie kuria kiuria kiu wone baba wanyu kana guka wanyu amba kurora thi uguo aconoke arigwo atiriri wamuria kiuria kiega muno warutaku arothe thi aconoke akwire atiriri trust me gukuri
Shoguo ne ugite ona guka ne ugite ona guku ri gutiekagwo ona. I'm telling you the truth. Guku ri shoguo ne aragire kureherwo mori no tumieterei na niwe raherea wahu mori niwe rahe iraria airetu muci ucio ugakora airetu matihikaga mahikaga macokaga magerire ciana mucie ni undu wa kindu gitagwo miruru tondu riri ona mamu wao ni agerire mwana mucie ucio ni muberethi mamu wanyu agira mwana mucie atahikite no mukagira ciana mucie kana mukahika mukiumaga na mutikaiga kihiko simple agikorwo ndwahoirwo irua simple ni ukuninwo ni umaraya ono hikanetie ona we chairman wa kanitha ona we bishop na ni ukuninwo ni njohi na ndukuhota kura mataido wake mucie simple. He mundu gwetwa Miriam from Mukwirira nja gugeithiri mundu gwetwa Mbugua wa Mumbi muno hegiwa wa mambo wa mrembo akiambia Mbugua wa Mumbi huwa anatupia mawaidha mazuri sana. Mungu awabariki sana. Ni mwaura kumadheka na ngera ikoro ikiwa mimi my wife alibeba kila kitu kwa nyumba akaenda na watoto hataka ngini waone. Wife wake si mbaya. Nono gwa mutumia ucio ora by the way undu wothe ukona wahu ugikika kuriwe ona nie Mbugua Mumbi undu ucio ni gucokerwo ungitwiria ni wekikite o ringi no ukorwo mamu ona guo orite exactly kana no gukorwo you know either from either side ni ori no tondu muberethi uri andu athingirwo ri noke urecoke gutiri undu ona umwe ugekika thiini wa uturo waku we original ni gwicokera no gikono nduro dikeka hariwe thiuri atiriri mami ndira niki kiratuma jeheranirio na mutumia wakwa mutiguikarania tondu riri no mugiikaranie mwake kihiko kiega na mamu wanyu nyukwa timuhiku timugure simple urenda kugimara mbere ya mamu wanyu urenda gutwika ngatha mbere ya mamu wanyu how na niwe waguciarire how can it happen titaguthie wera umuthi gwa kamboni teno thie wera umuthi ugiacha nie gwikara wabici ya MD it cannot happen ukuinuka kwanyu muthenya ucio tondu maundu mothe ni mari mutaratara na nikio mugikuyu wonaga akirashia kindu gitagwo kigwa gikoraga na marungo nigetha kuririkanie we mucio mwanjia gwaka mwake na marungo teru umenye we ni uraumire irungo ria mwanake watuka muthuri nikio we na mutumia wetagwo wahu umenye mitugero rekaga wanake-ini irungo riu ni wau ukairungo ringi ria muthuri agwaka mucie very very important kinyero hau hey Mwere Wajza TV giki ni githomo gikiona ti mataro omothe ni githomo githomo wewe na kiuria o giothe kiragutanga he kaundu ungenda Mbugua wa Mumbi a clarify to ni ndurio na kiria ngurigwo ni nguga kiu ndiui ni nguga ndingienda kuhenania thank you ni 0701 17 17 17 twambe tuhomoke oro hanini tu ni turacokereria